Ni atumia othe mastimulate gukwe tukiranyonyo. Asa kwe ungitinda hau akurore. Tona hena mundu ona ningio na muongere no tuke discourage. Aige mabagia gutengeria ciara ku. Fingering. Cio ni andu akaru muno. Saitani. Tukamete gutondire uguo nugo mareciria. Ucio ri uguru kiboru burori. Nugo areciria ati niguo kwagiriire. Uthakira haha uguo. Unyitite ciara igwigiri. Ukihota kunyita uguo. Ciara ici cieri. Ino ni clitoris ugathaka nayo uguo ri kana ukahutie muto. Akomere haha. Ningi wa mithugua muno ni ugwika ati. Gathi hutete uguo ikurukite nayo ukastimulate. Munyiginyigi uguo gathi nginya ukona mundu ucio ni enyogondo uguo ni mugongo ucio. Nginya higuke na gukui. Tanire hutia hana nderu. Mutumia igwaga. Ngai akirire nderu haha cihutie. No nigetha he undu ungikora haha rukanaga ugakora nderu ciaku cikoragwo haha. Na ngimendete guku na guku thunda na ngima jigua. Tethe. A child can play with her mother boobs, yes, but cannot play with his or her father testicles. Yes, of course. Yo hana kuga guy. Woo! Guy kai ngugwa. Ati hana kuga. Gikaga ati amako meku. Yeah. Jesu mutogo tu amafefe mothe. Muherio ithaka ciothe. Ui mahutithie. Hutithie na hutithie hanini. Alafu ningiathierwo nike hutithie hanini. Ati tindathirwo ni heke. Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafrei itu ya ogima mwega wa mwiri. Tuthie na mbeko tukirende tuire itaragio ni andu aria angi nigetha tuthie na mbe na uko tugikuhigia nigetha utuike mundu mumuge wa andu aria ogi mwiko yakiuga neti sume no ragere ingi na ningi andu nio makorwo makihana ugi kuri andu aria angi nigetha mundu mamatuike mako makigacira ndakunyita ugeni nigetha bitikire ukorwo keni hamwe na ithuĩ tondu muthenya umuthi tukuharita bara ya mwanya nigetha gutigirira ati ni wakorwo ki enjoy maisha maku mothe na maundu maku ni mathi na mbeko makiagirira ni mwihoko wako ni tina mbeko subscribe ugishare no comment turorete uko tugikinya 100,000 subscribers thina mbeko subscribe arata uguo nigetha tukorwo tukiingiha nyumba ino tuike ya kwararama na maundu mothe matuike makorwo makiagira. Uhoro wigi mwega wa mwiri is not for me. Nie wira wakwa ni guthikirira na kuria ciuria no ni kuri andu aria mohigiriire ndika ingimeta njuhiga ni kumera uru no ni meho ni tukumona nigetha tuko tukiani hamwe nao na ni join we hali and you are ready for this show. Karibu sana nigetha twambiririe. Ora ndakura ni ati anti wanyu egukuna ni akihoreire wega muno muthi neka off shoulders. Yeni mukamenya ati ndini ciendejega aka ndurako heire gaka mandaheirwo ni mwana wakwa Christmas. Mwana wakwa ngurire gaka Christmas. No no wakuheire no. Ewe tutigare na icio wakwa ciuria nyingi muno. Gai atirire katwa kimachi ati ndo machi fiu na tutikwiranite no gwikora. But do you have sex? Gai ni magai ujure no mna ni ndita kwaria maundu maga jarie maundu. Yes, I love sex. Good sex. It's not only sex but good sex. Ni mitugo eno ya we ndora kanyakanyo ni ndigo kanyakanyo kafanjika leo. I love good sex. Yes. Na iboroku yeni fiu na ndirathima twini kai gai beti gai wa miumbire koroti ya gai na iguru gutiri ndamurano nota ndenda unyonie mundu umwe utamiendete nyonia no kahari oya tutingimuta tutingiuga kana niguo kana tiguo tutiui. No, yes, I do. He is still single by the way. Karibu sana geithia mafazi waku. No muthaka muno kondamu airetu batirikiona kahari arahera andu banje mutinjigire kahari ucio bwaragia oro wake ngera njirire atiriri ati ndari ona mundu ndari ona wakumwenda na mwihoko wake orari ni ati no ana ndakiaga piu ndikimuhe kahari riu kahari ndikiu tukumugania maita maigana muroreri witu ni ndakugeithia hari uri ni njitagwo Carol your health coach kana tata wa murio na ningenaga hindira turathoma hamwe tugathoma maundu maria makimerera maundu ma unduire maundu maria twina mo mangituteithia nigetha turigiririe na tukorwo
honia mirimu iguru ria macio ni ngoragwo ngigithomithia horo wa sexual and reproductive health maundu maria tukaga hacu ino tukaria maundu macio maigwikaga ta mena thoni no ni maundu tutangiaga kwaria ni tondu tiga nimo tutingiri haha na tiga ni mothe ndingirathie na mbere na kuongerereka na twaga kwaria horo wa maundu macio ni marecungagiriria gukorwo na mental health related issues nyingi muno ukidirikana guthie haria mtandao-ini unjarie haha YouTube jetagwo Caro Your Health Coach kuria TikTok Instagram Twitter jetagwo Caro Your Health Coach na Facebook Caro Your Health Coach follow like share whatever it is maundu macio muthani tukenaga muno ni comment cianyu wana twa post kindu na maundu macio mangi mothe. By the way, do you know we are all product of sex? Of course gutire mundu wa tiga Jesu wa conceive through the Holy Spirit wothe we are product of sex ni product ya sex ni sex. Yes, our father of faith ona David the man after God's own heart. Ni kiyo kia fata uguo magikirirwo demo ithatu. Goodness gracious. Ona president mundu wothe we are all product of that. So so those people who pretend they do not have sex. Yes. You are sex. You are sex. In fact una gifadi ni kiandika watiriri sex. Wakiwa you are male or female. Ndire ka video kage ati agithie thibitari akiurio how sex akimwira atiri last month kiro no gwira ndigokoragia uguo gukoragia we muthuri kana we mutumia kio mutingikijuririe uguo mwakijandikira how sex na ndirigite mukwendaga njiki atia. Yes. Riu karibu sana thiini wa tafaria itu ya muthenya umuthi ni tukore tukiuria hena ciuria nyingi muno andu makoretwo magituria na kindu kimwe ni turega gukorwo ni twahoti gwika show ya mutaratara wa kuonana kimwiri no tweka show ya mutaratara wa kuonana kimwiri then ni turabatara gukorwo mutaratara-ini ucio ri mundu abatie kuhutia kuna abatie kugera njira iriku because one of the thing atona discuss na tokana na atiriri andu ingire arumere ni moyo kuruta no gucokia wigaga atia mati gucokia guoko guko tindaga igatiriri ona kwa Andres mutumia ne kumu Andres no mundu kuria onaga marikia igwa mundu ambia kuria sati yakwithire guti mundu menyaga kuria kindu giake kiri na utiri ucokagia uri ungi na to mundu rumegucio na atumia ni macoka kana atumia ni macokagia mundu guti mundu menyaga nguo ciake kuria ciri atumia eke tuge ondo ni no korwo takiri muno maundu ma ndu moi wega muno no kandi urite kanitha yes ati kuruta tukiruta excitement ile tumaga no mwarikia ona mutiaranagiria ona mumbagia gucaria thogithi ciaku ndramenya kuria cire kana kindu takiri yes nima niguo na at the same time oguo waiga riu statement yo ndienda kumitick literally ningi ngwire kanjoka kangi ndirona kanjo okay ni kanjo kara TikTok so muthuri ungiaroragia atiriri ithuĩ athuri muratwira tutige kurikia na ihenya tutige gwita na ihenya ni muramenya tukuite andu no iru muthuri arutaga spams Simon na githinde yo kana spams atiru acio ni andu ngiri nyingi muno akuite na nio mamutindikaga gakirikia na ihenya it was a joke that was meant to say tiga igutugiria kurikia na ihenya tondu ni andu aria me thiine witu maragitindika ni aingi muno na ningi gutuika atiri atumia makuaga ihumeri kende no ithuĩ tuturaga nao ya ni batura ru ugikamuneana mwana ucio tutura ni twana tuingi biu ni gutuika mundurume taru takaharia ngirekio buranga ri gutake mutumia ongirera kwaga mwana buranga yothe agibuka gota veterinary haria koimbe rucia kure rucio ni akoro haria barago ndiriro ria ndine atumia amana wakiria ine umerai muthenya wa keri ati mundu ndata citichaga na ninge mbegu ndiumana go yes no thiko ici andu ni maraimana riu tuthie na ru wake mundu mbegu ratira gukora igoti ndiri ugatindokera child support ri wachana na hiyo mambo ni amenyaga uria ekaga ni na amenyaga uria ekaga kwa wothe ni amenya kwanza hena ruruka rwiho ndiraigua ru ndakaritie muno ruruka rurathie rukahingica umwe so ena baby daddy kaithatu
o baby daddy ni rehaga indo riu ati ndarutaga wira wayo ni kuoya ya cio riu ni trade ureka na ciana ciaku shame on you anyway ni turi gutuhuti ni turi kasho ya the magic of clitoris no gitwera ni akona hai concentration ya nerves atera sigana ngiri 15 how nduriganaga no gitwera clitoris ithirukite uguo inyitite uguo riu you know we in our African culture guti hindi turi twage na discussion ya kuonania sex ifatie gutwarithio na mutaratara uriku na we as men tuti tuhota guthomithio how to handle a woman na ithui how to be handled. Yes. So especially muthuri ni ahinyagiriria muthuri wa muthuri tondu metikagia akiga gake kirugamite ni uguo muthuri athuri aingi atumia aingi tutioi ati muthuri ni afati kuhutio aitumia aingi tutioi to tugaga akiri sawa no ni akene afati gutogire sex ifati gukorwo pleasurable na ari na ihenya arĩa na ihenya arĩa arenda gwitua tondu erirwo sex ti ya mutumia koguo ndarenda kuhunda ndĩrenda no makahoywo nigetha rĩrĩo nĩ muthuri ũngĩ rĩu thikũ ici andũ matihoyanaga rĩu andũ nĩ kũheana maheanaga gũtirĩ ũrĩa ũhoyaga any of you we no etie yes rĩu nĩ twambĩrĩrie tuge atĩ the act of sex you know sometimes ni kwina fantasies ikoragwo ciho cirehetwo ni soap opera ukoya muhiki meciria-inĩ maku kamurutaga gakuo guo kamuikurukia uguo kamuhingura ena ndonge marekera nguo ya nyororo kumana kanona haha mbere ndio wona marekera nyororo ya kuma haha igacoka rĩrĩ na kamukato kanginya haha ũguo yani fantasy makoragwo fantasy sikoragwo cio ki feelings kiho kana mundu akarogwo off shoulder no kona off shoulder no ingĩkogwo ndĩri icio where should you touch na kindu kia mbere ni ata ndagitari uthomete mundu akorwe mutheru kau ni ndaiga turario horo wa touch nigetha turiukie nerves tutarikanire ni the five senses turariukie mundu turario horo wa touch heco twekire ya riri ya kissing kana gikwira kuria nerves cikoragwo ci concentrated na o mundu ni ari no kwi kundu kumwe neutral o mundu ni ari kuria iguaga thithi muno ukwenda nyanjia na muthuri kana mutumia where should you touch twambire na mutumia no ekiria mutumia ni mwega muno okay ni muhuthu ni murituko to process yake ni tikaga long no touch points yake ni cio huthu muno tondu akuya thuri aingi tigorenda kwitua mbura mato aingi ni mamenyaga ndaya kwenda aingi mambagiriria meciragia aingi ni nyonyo no ni nyendaga kwira mwiroreria ati ti andu othe me sensitive by the way ni gwenda ni atumia othe mastimulate gukwetukira nyonyo asa kwe ungi ungitinda hau akurore tona hena mundu ona ningio na mwogere no tweke discourage kiakanga ndani by the way that is another question kuhutia na kuoga ku should it I mean that's a totally different stimulation so adure gimesiragia the first thing you do ni nyodo of course normally adu gimesiragia ningi nigetho stimulate aingi mabagia gutengeria ciaraku fingering cio ni andu akaru muno saitani ukamete gutandire uguo nugo mareciria ucio ri ugoro kiboru borori nugo areciria ati niguo kwagiriire no ti otogo ndaga nyodo ti mundu wothe wendete atumia actually percentage nyingi matifataraga guthi guikio ciara na kutheini mafataraga guthakira haha nja guthakira haha uguo unyitite ciara igu igiri ukihota kunyita uguo ciara ici cieri ino ni clitoris ugathaka nayo uguo ri kana ukahutie muto akomere haha ningi wa mithugua muno ni ugwika wathugua ni koragwo sensitive ndakwire ni sensitive na mutumia so tikuhara mutumia no arege gukwira tondu areciria ni mutumia ni akiraga nigetha ndukae kuigwa ta niguo wirutanirie haria nginya ni wathigina ni uri ukutire no ni ga sensitive no ka
no itaruke distita gutaruka tukugia inflammation so if you can hena uri ongithaka na atumia ingi matiendete gwikio ciara na kuthini it's not hygienic well kwina mundu kwina ndumendete by the way kwina ndumendete ningi ungitungana mundu wi haria gucaria G-spot rimwe ni caragio na twara na G-spot ikoragwo na hau thiini ikie kiaro guo tao ikia tu ku handu na haho guo thiini handu haria hariganitie na bladder ya mathugumo no ti mundu wothe umenyaga harieri ruku yangi mathia guthombotania gutindagi kania ciara no ndangihota gukwira to ni arariwe gukwira atia so tiga kamwira wambitie ngwiraga atiri ru andu ingi mesiragia stimulation points ni icio cieri no ndenda turore the different stimulation points no ngwiraga ona tukigwetaga maundu maya mothe kagia nako he show twekire yo ngiuga atiriri chemistry no irizagwo na riri kwaraniria nguri atiriri weri ni hau iguaga thithi to no ngoro ndindaga na guku to jatariega hau iguaga thithi ni hau ingihutio hinge maithogo uge haleluya ora ni David ugire atia muthamaki so ojurie turanie nigetha riri ndikae gutinda ngikwegeka guku na thithi waku wi guku but there are some neutral stimulation points imwe ni ndagweta he mutumia ni nyondo na kana kiga giake kwi angi methithi haha ciero-ini haha uguo ungihutia haha uguo yes kana haha na haha thiini kiero na haha thiini kiero na haha thiini ni ndiratheka Rere ukwendaga kuga undu ngai aguteithia wakira na ni thengio ngai aya tuthiite gutuikurukite kwina andu makwiraga methithi makinya of course ni tukwi andu muno athuri ni onjoi methithi makinya so eno no ikorwo stimulation point but also uri urahutia the pace at which na nikiuga mundu akona tu massage oil turia twitu nigetha ugathondeka uguo uka ukathi uhingurite nigetha thakame wethie cerete aya twambate na guku iguru kwi andu methithi mugongo ugathi ucorete karaini ugathi kwi andu maitagiriria tumaguta uguo kwi andu moyaga gatunda ka strawberry kana gatunda kahehu kana ice cubes ugathi uhutite uguo ikurukite nayo ukastimulate munyiginyigi uguo ugathi nginya ukona mundu ucio ni enyogondo uguo ni mugongo ucio nginya hinguke na guku nginya hinguke na kuthutha uguo hinguke akaigua ni ahinguka yo ni stimulation point andu ingi mataririkanaga gwika atia ona ku no yitu ala makona ndwara batiga kwa matu tutitakinya matu nawe turathi twambatite airitu makoragwo na ndwara uguo we wina ciuge kamugongo uguo ri kana ukorwo hena rumenyo na makirira karwara kamwe tiwi gakoragwo gegaki ni maritwira ni gaki but I'm talking about mugongo andu ingi matimenyaga mugongo ni uri stimulation point hau no na ha munyiginyigi uri hau thiatire handu hakorwo he hatofereru hau ni hari stimulation points ni hota gutuma information yethi na ihenya aya twambatete ugo of course gukire na aria makigua diukani kwegeka ni andu othe ni kana he matwigirithi mundu amenya mundu stimulation point haha ni hari nerves nyingi muno ngingo ni ri nerves nyingi muno so ono thiete ukihituka uguo tahutia he gitumi kiria kiatumire ngai ekire nderu haha tani ri hutia haha na nderu mutumia iguaga ngai ekirire nderu haha sihutie no nigetha he undu ungikora haha rukanaga ugakora nderu ciaku cikoragwo haha ndenda weciri uguo kore urore wone hari ari mwenderu cikoragwo cio mbito nigetha stimulate haha mukimojana uria ndiuka ni whether you are cuddling whether you are kissing not kissing whether you mwiharia he undu nderu cingithie ciahutia haha na kana haha matwini uguo ni stimulataga then ni hindi twakinya matwini maku mari ugwitaga na touching in all they hapenaga tu ati mbere ya sex during sex is also okay uhutia mugongo ucio kuhutia na kwina angi mendete guku na guku thutha kwina angi majigua tethe yeah no stimulation point kuri andu angi kutia andu othe haya then of course rugukirire na matu na ni njiguaga kana ni wega ungihota no mwikuri uguo thiete ukamuhinga reguri ati mundu ahingagwo ndakaigue muri ucio mundu kaume ukahinga uguo no kahinga kayo kamuhinga kanua na no kahinga ni kundu guothe ni getha
Riu wakiinga guothe ndugwitigara kumwe gwi open. Nigetha riu haria ndui haria ti open ni wewe ni na kuu thiini na ni wahinga gukwa ni wa muhinga ha bas ina kuria thutha kana kia barekagiriria dua tuivu. So stimulation points are totally different for women. So the best thing is to understand your woman. Understand mundu cio umenye ni ki mustimulataga no umenye ni nerves ciake nyingi cikoragwo ha. Umenyaga atia nerves haria cikoragwo nerves na neurons umenya ako haria haigua thithi muno kana haria haigua agithinyuka gitagwo githinyako he handu hutagio giga ni kuga ati hau wina high concentration of nerves koguo ni wira wa kuhutia hau uranjira ni kwa kustimulate nerves. Athuri toti kuri athuri andu ingi matimenyaga athuri ni mabatie kuhutia the most there is a very sensitive part ya muthuri andu ingi matoi no tu ngukwira igiri ya mbere gatagati ka mukonyo na kiga giake tinda hau waistline hau kianda ethithi muno he undu ungi ehutagio na kara kana na rwara ikaigua thithi igokiria nerves nyingi muno to ni ehutitie ikokiria pelvic area so play around with that na no the same way na ha mugongo munyiginyi haria munyiginyi uthireire uguo that pelvic area it is very sensitive for men. Handu hangi very sensitive for men ni haria prostate gland igitwo. Prostate gland ni kiga kia muthuri haria sperms na semen cithondekagirwo handu na hau thiini no yagwiria mutumia na G spot na hau thiini nake muthuri ni ari prostate gland ehithite na ikoragwo igitwo gatagati wa njira ya kioro kinene na the reproductive na hao good na hau guy yes how anyonia so no ni koragwo ehithite na hau thiini so tene prostate gland matanamenya kurutana thakame muthuri arathiaga agaikio ciara na guku njira ya kioro kinene igaikio prostate gland nigetha marore kana ni nyimbu so handu hau he thithi ti ndinauga mundu athia agaikio ciara njira ya kioro but just below testicles hakoragwo hena sensitive point na kajoku do igire atiriri that a child can play with her mother boobs but cannot play with his or her father testicles. Yes, of course. Ati ni umenyaga kwaraniria gwe bata muskwito ngioka hau testicles hau ni honge wariria kahora tondu ngiuringo tondu wa heruo sieruo muno ruo ruru toria tungiigua tuiguaga twahutio nyondo so handu hau ni sensitive na muthuri no ikariage no akene ni gutindaga akihutio hau and of course ngigo na guku kungi kugaga well but it's not for everyone but the bottom line is kamenya mundu ucio ngiuriendete make it exciting. What about include other things, dark chocolate. Dark chocolate. Dark chocolate you can through hair no mio ona no kwina ndumekaga uguo akoya kahaka nyondo akwira ru okay wikete okis unywe ukoni yogurt kana whatever wekira dark chocolate ile yako yeah well akire uko kurehe ecstasy kurehe euphoria kurehe ikeno kiu ni kuriukira unajiri ginya kwina mundu kisa mundu agaikuruka uguo ikurukite hawo ikurukite gathi uririkiria karaga ukomete uguo kiso so ndagika ta icio ithano kana ithano ukomete uguo kiso yes ureko uguo agaikuruka uguo gathie kahora atari na ihenya kahora athi ginya karaga kuguru agacokera akoya tu massage oil turia twitu na ndarakwarira ndarakuhutia kuherekire no tutireka nithu tigihenya agokaga ku massage ukaugambu ugetana ugathaithana akarikia na kwina angi mekaga iyo agacoka gathia gutiga nigetha ukorwo na kwiririria makiria. What about andu aria maigaga mbu hende mora have sex guy muthamaki well ucio ndakwirire atiri ria twekire show ya orgasm ri ni gukena kenete nginya ndari undu ungi angikatiga uguo no riu the challenge is ti mundu wothe wendete tariu ko ni ngeragia ku avoid kuhuthira ritwa riaku example reke tuge twina kahari
arire erutanirie ngamwira kahari tuka gamu kwina andu makenaga dadi gamu ukamwariria kwina andu makena no kwina angi utendaga endaga ukireki then ithu kwi andu utumbitwo muthuri kana mutumia ona ni pretense andu wacio magambaga ni exaggeration kwina amwe monete pornography nyingi muno nginya mageciria ati riu uguo niguo kwina o mara pretend but the real genuine person ni ukumenya even with facial expression mundu genuine ni afatie gwika atia mundu genuine ni afatie gwika atia ndungihota gukwira yes kana no kwina aria manegenaga kwi angi makiraga kwi angi mariraga ungiaga vibrate uguo iwe nawe well ni riu no uririe mundu wakwa ndakwire ngakurehera mundu wakwa murie ciuria icio yo hana kuga ngai woo ngai kai ngugio ngua ati hana kuga gikaga atia moko meku Jesu mutogotu amabebe mothe muherio ithaka ciothe mutang'ori wa mĩtĩ yothe na thaburia ciothe iria hiũ ukana ndugacererwo ukorwo ũguo ũkĩte nini hana kugĩrĩria ĩndiri asa kidigũcokia okay rĩu rĩ is it good okay yeah it is okay and there are men who love that yes ona gũkĩrĩa thuri maugaga kana wĩcagia no atumia maugaga kwĩna mũthuri akoiga my friend ukaigua kiundu ndakwĩrire hĩndĩ ũkinyĩte cloud 9 you have no control no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ monire pornography meciragia ma exaggerate ũguo nĩgetha akenie mũndũ ũcio ũngĩ na nakona gũtirĩ ũndũ araigua na kwa araugĩrĩria to nĩ aramenya thutha ũyũ nĩ ndĩrenda ngiri icio koguo arĩkia agacoka kamwĩra wow nĩndĩ gũtirĩ ũndũ eka so njĩra mũndũ it's an injustice for yourself ũcio ũngĩciria nĩ arĩkia na ũkamũhe igo yake na akainũke mũke no we watigwo ũtarĩ kĩndũ no waigire kinya thuri nĩ marekagĩrĩria kĩrĩa tondũ nĩ mahingũkaga na gũkũ ũguo makarekereria kĩrĩa hiyo ni kawaida rĩrĩa ndũngĩigua mũrukĩ ndagũrĩ nĩ pelvic hingũkaga ũkaigua no ũririzire ũgakua magũrũ karĩkia warĩkia ũguo ũgakoma hau ũkagorota nĩ stimulation neurons nerves niki gituma andu ingi muno ti marikia sex no gukoma itondo no wakiruta it should be relaxing ni release tension ni release nerves icio the nisia communicate neurons nisia communicate blood vessels icio the nisia hinguka you've surrendered that is how it should be na ni tukuragia kiuria tukoria ati mundu aruta nguo ndacokagia tau no mundu mena arute mwitumia nguo no ndangimucokia atakirire I mean excitement yagithira adrenaline na excitement yagithira ono gicokio ginya gukira andu mangithi gucokio maconoke pipa muri ahera tiga riu ginya ndangihota kumurora maitho toru excitement yo ni yathira haya na baturi hena tumia morogia atiriri ati mundu merikia kuriricire okira goro rimwe akaeherera mutumia do you need kueherera mutumia kana fatio guikara ro hau uguo wambe ikare parking kwa andu different tondu kwa andu metikitie arikio uguo fatio guthi bafu I've had people na kwena andu angi marekia gati guthuguma ikirire hau mutumia ni afatie ndakwirire mutumia arikia before and after sex mutumia afatie guthuguma ki gusquati gusquati no uthie kioro nigetha mathugumo moime akorwo mauma bladder-inĩ to nĩ mathogothwo ndakwirire urinary tract UTI cirehagwo nyingĩ nĩ he mutumia nĩ tondu bladder ĩ harĩa igũrũ koguo during sex nĩ heka atĩa nĩ hathogothwo akorwo hauma na mathugumo maikara hau me bacteria icio nĩ cikũrigwo nĩkĩ gĩatũthogotha cianjie kũrĩa ngũri kiuria bias men tuyũragia atĩrĩrĩ hĩndĩ tũitĩrĩria mutumia rĩ hũthĩre kiugo kĩu na ngode o mũhonoku rĩ sperm cithiaga kũ ciambaga kuikara handu akorwo taru ngukuhe scenario igiri mutumia nomo hena njira tiguo cithiaga na kuu thiini gucaria kana hena itumbi cingifatalize koguo ni cingiraga na kuu thiini na kuu vulva cervix ndi kwiraga muromo ni muromo tu cigathi gucaria kana gwi kundu cingifatalize ciaga ri after 72 hours by the sperms no survive thiini wa mwiri wa mutu ni survivaga thiini wa mwiri wa mutumia 72 hours sirio muoyo o cigicaria gwa gwika atia gwa guthie ciarikia ciaga ri ni ciumaga
mutumia no akwire ati ne iguaga cikiuma kana ni ciumaga na imwe ciumaga cikinungaga kana cikoima citunya mutunini muno ni ciumaga but a bigger amount ya semen yo ne yumaga after sex mutumia ucio agithia squirt ne citikaga imwe not ciothe no murikia sex yo thugume ciume ciothe stingihota kuma yo gishik no gishik koguo no hena ndu meciria taru kwa mundu njira ati ni ndagire nda no ndaingirire ani ndaitire thiine withdraw ni kuri method ya withdraw ona no gakoni kahituka uririkanaga semen ikoragwo na sperms million nyingi biu so no gakorwo ni kamwe tu kena hinya gathire kagambite swa kathite kahitukite ucio ndaingiririe. Yes, it is very possible. Ona hena mundu ngi oigire atiriri kaingirite nake mutumia uma na liquid ile na fluid ile njega nayo ya kera ukaka mbebi. What about riri hena mundu oigire ati matiako mundu ndamuingiririe no aitiririe thuru ari iguru no akikigia mwana. It's possible. Gakirika kanyamu kanini muno na ni gathiaga angikorwo ndakwira atiriri ku ero matikero mahutithio ndukero horo cio kuhutithio ndukero na imagine atiriri handu ungikora umenye fluid discharge ya mutumia hindi ya fertile ikoragwo ya kwira sperms uka tengera ikoragwo nyorokete yo na yo ino ni semen ni yoka ni ona ha guteretha no iterethe na second no iterethe na thithiite kuri rathi na gaswimaga tuswimaga ihenya muno tuthia na nitunini riu ajira nyinuke yakora inuke tondu riri no yaro maingi muno no iyo ni strategy mahuthagira ui mahutithie na hutithie alafu ningiathierwo nike hutithie hanini ati ndasuro neke Nĩ twenda kuhũthĩra example iria twĩra cio atĩrĩrĩ yakaria nĩkĩ hutithie njũkĩte ongera atĩ kaimba ndĩraturwo nĩ mũtwe hetu hanini hutithie tu mani ndĩraturwo nĩ ngũkua nĩ mbona thakame atĩ no kaza makahũthĩra nĩ post iria I mean a very sad story rarĩ mwana wa university ũrakuire nĩ tondũ wa kĩga gĩake kũrũgama thikũ ithatũ gĩcĩcĩga hagirio mũirĩtu kũmũiguĩra tha thimarĩkie no korohe hena itũmi nyingĩ cingĩkorwo cicũngĩrĩirie ũguo tondũ andũ aingĩ nĩ mathiaga makahũthĩra either blue pill kana akahũthĩra ndawa ingĩ ona ũngĩthiĩ hau have sex it's not about the sex nĩ thakame we flow ile harĩa koguo mũndũ ũcio ndathiaga eke ũguo nĩgetha arelieve no ũthiĩ no tinde hau ũtinde ũgĩterema no ũrage mwana ũrĩa ũngĩ ona no ũthiĩ na tano no nginya ũkinye handũ igue ruo to thakame ĩyo ndĩratiga gũcera ĩrorete hau. So it's not about gukia, it is about thakame we racera hau. That is the danger ya kuhuthira dawa icio guika kiga ya kukirugamite. No ngĩigĩte tutikoimane. Hetu hutithia tu. Hutithie. Ati nĩ ngũkua nĩ ngũgĩa na blue balls. Ukuhutithia alafu ukawero ndina ndoka mukaruga no kamwira ti yako. Kamwira we ni ndingirire. Ona mũndũ andĩkagĩrwo message hazikuji. Nini? Kwani naziwekanga huku ndio unaniuliza nikulete? Wewe. Ciana citu tuire tu. Hanyi mutigete. Ketugio horo. These are large topic. Ona twina ciuria nyingi na mwiroreri na ciuria taruire icio kunjiraga kwandikite imwe no turicaria show ngima ya ukagucokia ciuria thitu it's okay so nikitugio horo nigetha turikiririe tote niturigia na ciuria nĩ tote ku discuss maundu mau urire thank you kwĩ Ngai mwiroreri witu thank you muno ni tondu wa gukorwo wi mwiroreri witu ni tukwendete ni tugutite na ni tukenagio niwe tiga niwe tutingiukaga ha tutingirokaga thank you muno ni tondu wa feedback ile mukoretwo mugituhe twina MC twina ngugi MC ngugi wa Karanja marĩtwa macio nĩ maingĩ rĩmwe nĩ hĩngĩ cinaragia no mothe to mũhaka mabuatane ũguo MC ngugi ndiga kiugo sex gĩtibatie gũkorwo kĩndemwo ithatũ nayo that is injustice. So nitukenagio niwe muno na ni thank you ni tondu ni ukoretwo ugisubscribe haria YouTube yakwa Caro Your Health Coach na ngikondo subscribe te uthi haria njaragia na rũthiomi rwa gĩthũngũ kana rwa gĩthweri ona kwĩna ingĩ kũu cia gĩkũyũ uthie nigetha tukorwo tugikorania hamwe uthie Facebook yakwa Instagram Twitter njĩtagwo Caro Your Health Coach na nĩ ngoragwo ngĩpost maũndũ marĩa merĩ matatũ ingĩkorwo ngĩthomithia igũrũ rĩa macio nĩ ndĩrakũ invite nigetha ukorwo ũkĩharĩria atĩ mweri wena
Ugioka kurikirira ni tukumuhe date ni tugakorwo thika haria Edgewood nigetha tuke turianire tunyuanire tuikare ku nyeki-ini. Actually muthenya ucio ndukanoke wiharirie guikarira iti tutigaikara iti tugakoma nyeki-ini tuikare ku tuine turie tukene wona twamwita ari mugoka betiguo nigetha tukorwo tugitungana tukorwo tukiaraniria tukorwo tukigena maundu maingi mega na tukorwo tukiona atiriri mwaka uyu tukutwarithia atia. Ndirakuririkania ati twi haria Witeithie House twitagwo RNB, Rejuvenating Nature's Beam. Koguo wakinya Witeithie House Thika town uthie ukinye handu ni uthi wonete kibao kirakuonia RNB room 201 RNB. Ndukahuthire stairs, uhuthire lift, ni uguthie ukore kairitu getagwo Betty, kangi getagwo Wairimu na kangi getagwo Consolata me hau na nigetha magutungate. Ningi ungikorwo ni renda kwandika message ndauga kwandika message ndakuhoya ndukahurire thimu nigetha utige gutuika frustrated tondu message ni hotaga gucokia njukiraga thaa 10 cia rucini gucokia message icio iria nguhota iria ciarema ngacokia thaa icio ingi no message hingo ciothe ni njukagia no thimu ndihotaga gucokia iria ciothe mwahura koguo nyandikira message 0711621563 0711621563 na ningi no waririe Susan ni assistant wakwa uria ubukagira calls angikonera no muhaka warie nani no muhaka book call no muhaka book call na no muhaka book appointment nigetha ngorwo na mifango nigetha ndigagikorwo ni ndeire ikinya. Namba ya Susan ni 0750621563 na yake turageriraga koguo akagwaga kumunyita ndugakue ngoro mwandikire nginya riria kunyita na ni tugetha tukorwo tugiteithania. Riu ri Ngai wa moya murathime amwike wega na tuthie na mbere na kwaria uhoro uyu tondu wikuo ona kitore andu atiriri oya thimu yaku recordiga video wala tafadhali no iguteithite na gikwa no ndungenda tukorwo tukiraniria twandikire no tumire karo kana undumire kwetukira 0710281552. Thank you so much for wonderful conversation. It is so wonderful. It is. Ona ndambia kuigua nani ni ngwamba guthie break hanini tondu ndaigua hena undu tugagucokeria ngatho cia mwanya muri tondu twanite hamwe na ithuĩ. We are almost 100,000k subscribers tuthi na mbeko tugisubscribe tutia andu ngurani tukinyire andu ingi muno o ta uria kuhoteka na tugacokia ngatho cia mwanya muri tondu twanite hamwe na ithuĩ. Thi na mbere kugisubscribe no share no comment iyo no njire ri ungithi na mbere kutusupport nayo. Ngai akurathime na wike wega nginya hindi iyo wengi Togo wa Karaja MC, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok guothe tuko tukinyitanira. God bless you. See you next time. See you.